Amukira ngeithi mwiroreri wa njata kuria guothe ukoro urakoro giturorera thini wa tabarira ino ya githima kia muoyo na nijui ni uri gutindia thayu wi mumenyerere na wi mugitire o turia ngoretwo ngikwira thini wa tabarira ino ya githima kia muoyo ni tugukorwo tukiaraniria na tugukorwo twina ndungata ya Ngai ni tondu wa maundu matiganite megie maria ngoretwo ngirehe thini wa tabarira ino ya githima kia muoyo ni uyu ati ngoretwo ngithii micii ya andu ngakora micii imwe ina maroho moru magoma ingi ina macaitani maracerwo ukaigua andu aria mararaga makihurwo angi ukaigua story ingi iraheanwo maundu mau mothe ri ni ngoretwo ngimeciria muno na ngenda tukorwo tugiikara thi tukorwo tukienjera hatari na umwe uraiga atiriri hi mucii witu uhana ona nona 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 tugetha ndungata cia Ngai nigetha igoka igatariria maroho mau maimagaku hihi ni cucu wanyu wakuire kana babu wanyu wakuire kana ni mamu wanyu wakuire kana ni mbarĩ cianyu ciarĩ na maroho mau tondũ amwe wa moria maigaga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa maimire ithuĩ tũtiũĩ maroho majini maimire kũ ithuĩ tũtiũĩ maroho mau mothe mokaga kũhũra mũciĩ ũyũ witũ maimire kũ ndimenyaga mwana ũyũ wakwa arathire thukuru aranyitwo nĩ maroho ma majini arambĩrĩria kwaria thiomi citoĩkaine ndiramenya no twabuatĩrĩre maũndũ mau mothe makaga anja no nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa Ngai ndwagaga anja na nĩkĩo ũkoragwo na ndungata cia Ngai na ataramu arĩa maikaraga bibiria-inĩ na makagũrĩrio nĩ Ngai makaheagwo maũndũ matiganĩte na nĩkĩo ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo njethete ndungata ya Ngai ĩho andũ mamĩũĩ mũno etagwo Joyce Food Joyce Food andũ aingĩ nĩ mamũĩ eta mũini na oho nĩ ndungata ya Ngai bũrũri witũ wa Kenya mũhunjia wĩ kanitha Ngai ahete na haha mũcathana by the way ndĩ mũcatha rĩu kwao rĩu nĩkuo hurũkĩte na gacai-inĩ ndakorwo ndanyua twĩna producer kwa gathuru na rĩu njugire ngũka haha tũrie ndereti nĩgetha nawe mwĩroreri wa njata ũtuĩke wa gũteithĩka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo Pastor Joyce Food wĩ mwega ndungata ya Ngai ndĩ mwega mũno wa Janet niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa gũgwetha na ũgatuĩka wa kuonekana ameni nĩgetha tũke twarĩrĩrie maũndũ maigana ũna thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo nĩguo tondũ tabarĩra ĩno nĩgetha management ĩikare thĩ yone nĩ kũbatiĩ gũkorwo kwĩna tabarĩra ta ĩno nĩ tondũ wa ũmwe wĩ harĩa mũciĩ wake ũhũragwo na mahiga nĩguo watuĩria ũkaigua nĩ majini angĩ makaiga mararaga makoneka magĩtwarwo kũndũ iria-inĩ magakomio kũu rungu nĩguo angĩ makoiga atĩ tũtimenyaga kana nĩ cũcũ witũ watigire maroho maya gũkũ mũciĩ ũyũ tũtimenyaga kana nĩ baba witũ warĩ na maroho maya mũciĩ ũyũ tũtimenyaga kana nĩ mbarĩ citũ ciarĩ na maroho mau tũgetha anja tũgakora atĩrĩrĩ what problem ĩno ĩgĩte ũgakoraga kwĩna maũndũ marathi na mbere na kwĩna majini marathumbũra mĩciĩ itũ ũgakoraga atĩrĩrĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ mamwe nĩ maragwatanio na iheo iria tũheanaga rĩrĩa twĩ mohiki-inĩ nĩguo angĩ nĩ birthday nĩguo angĩ hihi nginya nĩ mbeca citũ iria tũkoragwo nacio mĩhuko tũkaneana ũkaigua nginya mbeca iria waheo atĩ mũndũ ũcio aheirwo 50 nĩguo njanet tarĩu nĩ njĩra gwĩka cuingĩ na haha kĩambu atĩ kairĩtu kaheirwo 50 gakagũra irigũ na kuma kagũra irigũ ũhoro ũcio ũkĩambĩrĩria wa kũgũa wa kũrara gakiugo nĩ karatwarwo kwago nĩ karatwarwo iria-inĩ maũndũ ta mau mothe na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ ndagwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wĩ karibu mũno wageithie mwĩroreri ũcoke tũhoe twambĩrĩrie mwĩroreri witũ wa Njata TV nĩ ngwenda gũkũgeithia o hau ũrĩ ngwĩre mwathani arogocwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ngoro yakwa nĩ gũkenekenete nĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 21 na wa Janet ũndũ ũrĩa wangenia mwathani agwathĩrĩria namba ya Ngai nĩ tondũ namba 21 niĩ ndĩmĩũĩ na hĩndĩ ĩrĩa Danieli atũmĩirwo mũraika Mikaeli nĩgetha oke amũteithũre kwĩ maroho mothe ma ngoma cia rĩera-inĩ ndiũĩ kana nĩ ũkũmenyete ũguo ũguo woka mweri 21 na ngwenda gwĩtĩkia gũtirĩ wathani kana ũthamaki o ũmwe wa kuma kwa ngoma ũkũhota kũgacĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ngwenda gũkũnyita ũgeni thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa mwathani tũtwarane wega thĩiniĩ wa station ĩno atuĩkĩte ũteithio mũnene harĩ bũrũri na nja ya bũrũri na makĩria ya gĩthima kĩa muoyo nĩgetha tũhote gũtaranĩria mathĩna maya kũrĩa maroima rekei tũhoe nĩgetha twĩtie rũtha rwa kũingĩrĩra programu itũ mũthenya wa ũmũthĩ
Netwa gote ya ida wa mwathani wito Jesu wega ikigongona kiama na githeru muno mwathani rucine rwa muthenya wa umuthe ndathengera hari we we mutheru muno na nigetha njuge gutire na gutingigia ngai ingi hana tawe ngiambiriria kiama uto mothe we uturaga we ngai no gutura we ngai tene na tene amukira kugocwo na kwambarario ngai we watombire ni tondu wa gutwenda na makirio kiumba mundu we na mubango mwega na mworoto mwega iguru riake ukimubare kiumbe gia gugukenia ona gukugoca no ni undu wa mathina na gukorwo saitani ni ageire kuo kuma hindi ya mugunda wa Edeni mwathani akiitithia Adam na Eve kuria mugunda-ini wa Edeni na magika maundu maria Ngai wa makanitie kuma hau aganu ukiambiriria gwitanga thathi kundu guothe na niguo tukinyitie muthenya wa umuthi tukienda kumenyithia andu aitu kuria maroho na magongona mothe marauma tukwenda kwaria thakame ya Jesu muru wa Ngai ituirigire na nigetha undu wothe tugwika gutikagia kigongona kia ngoma cia rierai-ini ngoma cia thi nyumu ngoma cia rungu rwa iria kenge tuorota kana kegireria tweke undu uria tugwika nigetha tukurithie muthuri uyu tukurithie mutumia mwanake na muiretu ona ciana nini Ngai wa thayu ona aria me mahu-ini ma manyina thiini wa ritwa ria Jesu gatorumeka Ngai twahoya mwathani kuirigirwo na iturĩa wega waku nigetha maundu mothe mathie kwa wega ritwa-ini ria Jesu mwathani witu kuhoya ona gugucokeria ngatho amen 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 amen. Thank you mutungata ini gutuhoera wega niguo thank you muno ngwiciria riu eroreri ni metereire kumenya magongona maya mairia-ini magongona maya tuiguaga mundu ni atwarwo kundu ati aonekana akiria nyoka akiria nyama angi makaige he nyoka ciukaga thiini wa nyumba citu cigakomania na ithui magongona mau maroho mau moimaga ku na wita ndungata ya Ngai na mokaga atia niguo undu uria ngwenda gukwira mwiroreri wa Njata TV yes. Maundu macio mari ho na wajaneti magiire ho kuma riria kwagiire saitani hindi ria saitani ari muraika mutheru wa matu-ini iguru ri gutiari na maundu maya no riria ehirie Ngai agiikurukio ri tondu aikurukire thi na wihia na waganu wothe na ni mwitikirie gwika maundu mothe ma waganu hau niho thina wambiriirie tondu saitani riria aharurukirio athiire agikora andu aria mari gikeno kia Ngai na akimahitithia kuri tunda riria meritwo thiini wa mugunda matikanahutie no riria saitani athire uririkane athire e muhianire wa nyoka wambe unyite kiu athire ari muhianire wa nyoka na ni ahotire kuhitithia andu aci wa Ngai na akimera itunda riria mwarirwo mutikana riri ni mweriria niri urikuwite ugi riria mukaria itunda riria ri inyu mukahana ta Ngai na tondu mundu nake ni wakwenda kumenya muno ri ndaririkanire Ngai amwirite ndakanarie no ni athikiriirie saitani na agithia agitua itunda akiria na tuthomaga tukaigua Hawa agitua itunda agicoka agitwarira muthuriwe muthuri uyu wakiambiriria gutanagia Hawa ri ni ahotire kuhitithio ni nyoka yukite na muhianire wa kwa saitani he kindu kimwe ngwenda ngũhingũre maitho mũndũ ũyũ mũtwĩroreri wa Njata TV na wanjaneti ona we nĩ ngwenda ũmenye atĩ gũtirĩ mũndeva woshipa ona ũmwe ũtakoragwo na nyoka gĩtũmi nĩ kĩ ndĩratuĩririe thĩinĩ wa roho wa Ngai ndĩraigua atĩrĩrĩ mambĩrĩirie ibuku rĩa Ngai kĩambĩrĩria kũrĩhũra na haha nyoka yatuĩkire nĩ ĩrĩ ũgĩ mũingĩ mũno rĩ nĩkĩo gĩatũmire mekĩrĩre ũhoro wa gũkorwo mena nyoka tondũ metĩkĩtie nĩ rĩ maheaga ũgĩ mũnene Adamu erirwo warĩ nĩrĩ ũkũgĩa ũgĩ ũhane ta Ngai no makariganĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa ũgĩ ahane ta Ngai nĩkĩo ngorete devil worshipers na arogi na aragũri na nĩkĩo ũraigua nginya icagi-inĩ na mĩciĩ-inĩ cionagwo kũndũ guothe kũrĩ andũ makomaga nacio kũrĩ andũ maciakĩire manyũmba kwao kwĩ rumu tũiguaga kwa mũndũ ĩyo ndĩtonyagwo mũrũ wa ithe witũ ndũgeciria nĩ mbia iria cigĩtwo kũu nĩ nyoka iria ikuo cia mĩhĩrĩga yothe ngoretwo ngĩka andũ deliverance na ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo ena maroho ma saitani kana maroho ma devil worshiper no mũhaka abehave na ambĩrĩria gũthiĩ ta nyoka ũkore agĩikia ũrĩmĩ ta nyoka ũkore akĩminja mata ta nyoka ona mũhianĩre wa mũno wa nyoka ndatuĩria ndĩraigua atĩrĩrĩ kana ndĩrerwo nĩ roho mũtheru wa Ngai atĩrĩrĩ mahĩngĩcĩtwo na haha gwatuĩkire saitani etuire nyoka agĩkora andũ a Ngai na akĩmahĩtithia thĩna umĩte hau na nĩkĩo ũrakora
Farafara ni urathi ukaigwa nyoka ni yakira ngari ni yaguthu. No inyo mwacari nyoka eyo ri. Ona ndereba korono ahonoke amwere ni ona nyoka ri. Mungimicaria mutionaga. Waria wega tondu ena he handu njira guthi na Murang'a ngaigwa ati mutumia kuwite ni ngu. Aha. Tumia mukuru. Ehe. Akua ngwa kua konake mwanake thutha wake. Aha. Amurie we ni we u. Mokui wago niwe worania ehe mwanake niwe waria soso ehe niwe tunaona mundu rathi kahora ai na ngui ndarehera fa niguo ehera fara kimuna we ndwere fara wehere fara ehe riakeri agathatu ri atwikire nyoka oh my god yari horo wa Murang'a Murang'a oyo mutumio gukuwete ngu niguo ni atwiga nyoka niguo nyoke yo yabeirie kuhura mwanake ucio aha Abi ya kuhura mwanake uriku. Niguo. Ikimuragia ati yani ndiaragia no mwanake igwa kiru kia kia muragia ati we ukujuragia ndi we. Aha. Kebi kumuhura na mucarica wa thuthe kimunyogondaga na kimkiuguo. Ngwiciria andu ria me Murang'a ni maririkana hiyo. Aha. Ugo urario ni undu riari ti niguo kuri ati nyoka ni u muthembu ri ihuthagirwo muno ni maroho ma des. Wajana zitareke ngwire na ndi ndeciria horo cio na ni ngwaria haha na ngwaria we wa guteithia muthikiriria nie ri kuria njiaritwo njiaritwo itura ritagwo kinari kuria kwari na patiria ya rugwiti na by the way ni wajaneti patio yari gwitu mucie yaharirirwo ni baba witu ngumo muno kinari atagwo meja wa kanyori ni undu wa maundu macio ma mwago na ngwiciria no kigongona kia woini kia umire nie ngikirega gutukia kiria gia kuina maundu ma nduriri ngai na kia Jehova ngai ngwenda kuga atiriri mathina ni maingi muno maratukora hindi iria ndagimarire ri ni ndendire kumenya tondu njitagwo Joyce Wanjiru ngienda kumenya Wanjiru uyu tondu nie ndiri ndamuona Wanjiru nu nathire ku Na rĩrĩa ndamathaga kĩrĩra harĩ aciari akwa nderirwo atĩrĩrĩ, Wanjiru ũyũ ndatuĩtwo rĩ, nĩ mwarĩ wa nyina na baba witũ. Na nĩ acokire akiuma mũciĩ agĩthiĩ na gũkũ Karũibang'i. Na agĩtuĩka mũndũ ũtakĩrĩ na mĩthiĩre mĩagĩrĩru, agĩtuĩka wa kwendagia cang'ana kũu. Wanjiru ũyũ rĩu niĩ nduĩtwo. Ndakwĩra ũguo nĩgetha tũtwarane, na ngwĩre ona thĩna mũingĩ kũrĩa ũrauma andũ. Wanjiru ũyũ rĩ, athiĩ na gũkũ Karũibang'i wa Janet rĩ ndarĩ na mũthuri ũguo nona nĩ mwendia wa njohi ũrĩa wagĩthiĩ kwa ithe tiwe mũthuri nĩ athire ũguo akĩgĩa ndogo atĩ na mũikamba mũikamba ũyũ rĩrĩa mahĩtanirie rĩ nĩ amũrogire rĩu ũrĩa njĩragwo Wanjiru ũyũ ũrĩa ekaga rĩ o kũrĩa athiĩ acamanagia na nyoka kobra athiĩ rũĩ ĩkamumĩrĩra ũhoro wa nyoka wĩ igũrũ mũno na ti mĩaka ĩno Nĩ mĩaka yate ona ndirĩ ndeciriria haha rĩrĩa ndagweta ũhoro wa nyoka ũndũ ici rĩ itinambia ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa yamumĩrĩire atĩ akiuma rũĩ yamũrora rĩ yamũtahĩkĩire akĩgwa na mũtũngi akĩoywo agĩtwarwo thibitarĩ akĩũnũka mwĩrĩ-inĩ na ũgĩtahĩkĩirwo nĩ nyoka Wanjiru ndericire nĩ gũkua akuire ĩĩ nĩ akuire thutha wa gũthiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa ngai arandugire na ũhoro wa gwĩkaga andũ deliverance rĩ ũhoro ũrĩa ũrangũra Na kuma hau ndaigwĩrĩire ũguo rĩ ngĩkũra ndetigĩrĩte rĩtwa rĩrĩa. Na ngĩanjia gwĩciria ingĩka atĩa niĩ ndikanahane Wanjiru ũrĩa. Tondũ wa Janet witũ naguo thĩna mũingĩ ũkuĩtwo nĩ marĩtwa. Rĩtwa rĩ na ũhoti mũnene no nĩ ngũkenera Ngai wa igũrũ. Tondũ ningĩ rĩrĩa ndaciarirwo nĩ baba ũcio witũ wĩtagwo Meja wa Kanyori rĩ nĩ anyamũrire gatagatĩ ga ciana cia atumia ana. Waigua agĩtwo nĩ Meja. Nĩ kana foga atumia arĩ na atumia na amũciĩ na njada ndarĩ na thĩna na kũnjĩra ũyũ nĩ ng'ania gaka nĩ gacungwa tondũ nĩ waigua nĩ mũndũ wothe wa woini agĩrĩra kwĩmenya maũndũ mau ndaũra naguo namo no rĩrĩ wa Janet witũ na ndĩrauga guo tondũ twĩ ndũgũ na baba na nĩ njũĩ nĩ mwĩroreri wa Njata TV no ũhoro ũyũ nĩ arĩ woigua na nyendete mũno anjĩtaga cindi ngĩanjĩrĩria gũcaria ngĩrĩtwo rĩ na ngĩigua wa Janet nĩ ndarĩ thũra na nĩ ngwenda gũcaria ũrĩa ingĩkwo baba witũ rĩrĩa njiarire rĩ njĩtagwo Wanjiru anjĩtire seed ũhoro ũrĩa wĩ wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndiamenyire kĩrĩa gĩatũmire baba anjĩte seed na akĩnyamũra he ciana cia atumia na gũgĩtuĩka niĩ no nĩ ndĩ na rũtha rwa gũthiĩ kanitha ngenda kuga atĩa andũ a Ngai ona kwarĩria mwana waku kĩrathimo rĩ no kũmũkũre kwĩ magongona maingĩ Baba witũ anjĩtire seed wa Janet nĩ ũkũmenya seed rĩranjĩrĩirie gũthathaũka ndĩ kĩgongona-inĩ nyinĩte mbeũ ya Ngai mbeũ githĩ ti seed kĩgongona ndĩragĩa nakĩo gĩtagwo mbeũ ya Ngai njikarĩte kũu ngĩka andũ deliverance rĩ njanjĩrĩri gũtambũkĩrwo nĩ seed harĩa yaumire
ngikora niritwa riria ndetirwo ni baba munjiari na nirihotete kungitira tondu nie nditukitie wanjirwo cio watahikagirwo ni nyoka na ngira ngai haria ndamenyeire ona ndigatuika koguo ngenda kwira andu aitwa atiriri ona maritwa mena hinya tondu wa Janet tiga ndamenyire ngianjia kurirutira magongona ni nderuteire nginya ndorome nganengera nayo ndungata iguru riakwa tondu mundu wothe ni agirwo korwo ena one pastor ena Melisedeki riria ndamenyire ngio ya ndorome ya igongona ngitwarira muthenjeri ngai uria wani anointed kana uria wanyamurire ngimwira ndirenda guthererio ritwa riri tondu ndaiguire ritwa riri riagirire maundu rikirogwo na finali agikua ni gutahikirwo ni nyoka ngithererio ritwa riri Mwathani arogocwo. Oguo ri nie ndirĩ hĩndĩ ingĩtuĩka wanjirũ ũrĩa na ndirĩ hĩndĩ ingĩtukana na magongona marĩa. No korwo ndirĩ na ũgĩ wa kũmenya ũguo ri wa Janet witũ ona ngĩhunjagia nĩ ngũkorwo na thuria kando. Tondũ rĩtwa rĩrĩa nĩ rĩkũndũma. Rĩna wanjirũ. Rĩna cang'a. Na thuria ene na rĩna ũro. Na nĩ athirirwo kwa ikamba. Exactly. Wanjirũ ũyũ. Mũrori wa njata ũhoro ũhana ũguo thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. Nĩguo. Ngũrehire ndungata ĩno ya ngai tũkwamba gũthiĩ mbureki o hanini. Nĩ getha tũcokererie na nĩ ngwenda mũno mũno wĩingĩre ũhoro wĩgiĩ marĩtwa mũno mũno. Nĩguo. Tondũ ona marĩtwa ũguo ũroiga bado nĩ matwarĩte andũ nginya kwago. Nĩguo, nĩguo. Marĩtwa bado nĩ matwarĩte andũ maũndũ-inĩ moru mũno. Nĩguo. Ona to korwo maũndũ mamwe mũndũ areka nĩ hinya wa rĩtwa. Exactly. Nĩ wathiĩ gũkũrithia rĩtwa rĩu. Nĩguo. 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 Nĩguo.